atiriri rucini rwa tene Moi ndiri gwakoragwo kwina ambience ta ici one gutigakoragwo kwina gatesti ta kau and we were getting fired up for Christmas. Oh yes. Riu haha twambiriria ri everything was getting started. Na ni gwakoragwo na riri na federa o duka anything commercial no nginya icurio federa a must ya bururi hau nja kafedera gatakoragwo na riri na ngo gatiakoragwo na the logo no marangi karaihu kaigana o dukeo gagacurio hau nja riu ona mwaka ona hau ri mukamenya ni holiday akorwo Moi ni arahitukira na hau hanyu no nginya mu escort inyuothe ni hendi mumelio na fara muthi murugame hau nigetha Moi sisi wana wa Nyayo tumeingia yo mukiinaga hau agajoka agagiuka agatiga mucina kini ukaigua fiyo mwaheo ngirigana na ni tene hindi yo ngirigana riu ni ta mita tha ici mani muthenya ungi mukagurirwo mithiguiti itarira gia kurianiria mugacoka mukona hendi na baithikiri njeru mukamenya hendi ni aretarire ari ndi Moi okite ukathukuru imwe hau haitu ciana ikiumira ikiina bathi tutire bathi makiina uria matari bathi akiuga hata hiyo maneno ya basi hata mimi nimeona na italetwa agithie muthenya uyu ungi mari assembly ino bathi ndwicitia koragwa ndeiri cia yero ino bathi yokire na ndereba agitiga nengera hendi cabi na agithie makiinira bathi ndambite guthie makiinira bathi makikenera bathi hendi anyitite cabi u agoyo warehete akiona ni mainire muno agithie ni atigire turwa ni atigire rogo buku ni mamumenyire ritwa agithiira nginya umuthi uyu ndiri rogo buku ira donatirwo kanitha-ini riu ni mwaumiraga mugake muinagira uu no ngiathire ta riu wonaga ati heckling akihirire hated heckling na tiwe nitie ndona Moi ahekoretwo nginya riria mabinganaga ati na Kibaki niwe wagiri kusema Mount Kenya that man was never heckled ati uria nyonaga ati ta riu president wo muthi uyu okite na haha hanyu mugoka kumugathi kumugiriria hari andu makorwo mokite mbere intelligence ya Moi ni yakinyaga mbere akorwa goka tuge Nyiriri makinya hata wiki imwe mbere gwitu cari turi gwa ikombe gwitu ngi turi kuu uguo tukihinya muguka no ni intelligence tureka atia turacokaniriria ndio ndiari DCI yari CID ure akiu kama gakio intelligence baka intelligence riu ni mamenyaga andu aria mareciria gukaugiriria ni maikaragio hari kanda na ariho madikwenda kumugweta giikaro giki Moi akihituka ri ari wakano kiama kiria kiari ya gwitu ni DP riu yoete ngudia atiriri getha yuge DP irie kuga di guoko kwahingiirwo ha gugicokio na thi riu gwacokio na thi ri aikarire o irutite rurimi niki igikara hau ni haria ahutitie riu guku mwiri ni kuri marima mangi utoe mekuo ahuririo ndwara ndu irima rimwe ria mwiri igikara o ona nginya Moi athiite aikarite atiriri nginya andu othe mathire Moi athire kindu thaa kenda yokirire thaa igiri kijamata maguru ri akamanya nayo atiriri oigite ngudia yo eni na karuta karurimi nginya umuthi uyu orojo ni wathirire
ona ingĩigua campaign ĩjũthagio ĩgacoka na mũcie ina dakika thaa 11 na Shesheni hakuhe nawe.